na bado nilikuwa nimejenga kibanda yangu. Marakara na kiriro kionjoria ya makimomorerwo ibanda cia mweri muhituku riu mekugaruruka na gutuika gikeno wona thirikari ya hingia kiraniro gia gwaka thoko ya Githurai. Ari kanitha-ini wa PCA mwena wa Ruiru, munini wa President William Ruto augite ati gaka ge gukorwo kari kanya ka ndwethe kuhimbiria mawira ma kwiyandika handu ha gwetagirira o maandikwo. Lakini wakati soko inajengwa pia tuwatafutie vile wafanyabiashara wanaweza kuendelea na mambo yao, lakini tuvumiliane. 2.7 billion ndio zimewekwa za kujenga hiyo soko, na contractor already yako tayari kuanza kujenga hiyo soko. Mweri muhituku thirikari ya kaunti ya Kiambu ni yahitanire na onjoria Githurai thutha wa ibanda cia guthario ikirikana ati ciakitwo barabara. Kaingĩ rĩrĩa mũtaratara toyo ratafanio onjoria marutororagwo ibanda-inĩ ciao, no rita rĩrĩ thirikari ĩkunanĩra njung'wa na onjoria ya na gwetha kĩhonia. Tuliahidi hawa ya kwamba number 1 tutajenga soko na number 2 tutawapatia maji. Pesa ya maji tuko nayo, pesa ya soko tuko nayo. Thoko eno yarika ni gukorwo na thitima na mai ma kuigana netanyitwo guteithĩrĩria onjoria makiria ma 3,000. Ikinya rĩrĩ rĩũkĩte thikũ nini mbere ya President Kenyatta gũthiĩ kaunti-inĩ ya Nyeri kũrĩa atanyitwo kũhingũra thoko ya Karatina na ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩakwo kwa ihinda rĩa mĩaka 7. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.